Rĩrĩ kĩriga kĩa nĩama kuruhanire tharĩkĩra-inĩ ya etĩkia kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya gĩthiĩte na mbere kĩhĩrĩirie. Anja cia ciũria ici igweterera ũthuthuria ũrĩa ũratabanio nĩ honge igĩrĩ iria ithukĩirwo gũthimũra thimo ĩyo. Komishona wa gĩtaro kĩa gatagatĩ Joshua Nkanatha ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte rũhonge rwa gũthũrima ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi a IPOA na rũrĩa rwa kũmathuthuria rwa IAU nĩcio mehokete gũtuithania kana maabitha a borithi nĩ manyitire itemi gũtharĩkĩra kanitha ũcio kũrĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ekinyĩtie. The matter was taken from the DCI by the two government agencies, one IPOA and the internal affairs in the police unit. And for obvious reasons, we cannot investigate ourselves. Akĩhĩta gĩko ta kĩu kwa kwĩyumĩria rĩngĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, Nkanatha nĩ arutĩire maabitha a borithi na arĩa wathani wa matũũra mũkana wa kũhũthĩrwo gũthararia thayũ, kuona wĩra wao mũnene nĩ kũũiga. And we are saying that the entire government machinery in Central Region will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. We will be very firm to make sure that we don't create chaos. Na thutha wao gũkorwo magĩũkĩrĩrwo nĩ kwaga gũtacũkia makinya rĩrĩa tharĩkĩra ici ciatabanio makĩria makanitha-inĩ, komishona ũyũ augĩte ũthuthuria wa ciĩko cia nahau kabere nĩ ũrĩkĩte na fairo icio ikanengererio mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. The Kiambu incident in Gatondo specifically, the DCI moved with speed and they were able to arrest 30 of the assailants. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.